Ene migunda iria hutĩtie rũĩ rwa Gĩtathuru na Gĩtango Gabete marĩ na guoya wa migunda iria ĩrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ thutha wa kũheo notithi ya rũĩ nĩ rũgwĩkĩrwo mĩhaka nĩguo rũthambio tabarĩra irathiĩ na mbere ya gũthambia rũĩ rwa Nairobi. Kũrĩa mekũingĩra riparian tũtoĩ tũterĩtwo na ũhoro ũyũ wahĩtũkire April 2024 mweri 30 na ĩgĩcainwo nĩ president ũtuĩke watho ũrĩa ũgũtindĩkwo nĩ Water Resources Authority WRA ĩnyitithanĩtio na Nairobi Regeneration Program. Kwoguo ithuĩ tũka tũkahutio through Mathare River ĩkambata nginya haha Gĩtango na nĩyo ĩretwo Gĩtathuru River. Kũringana na ũmarauga matirĩ makuruhanio harĩ tabarĩra ĩno ĩndĩ maracokire kuona kĩmenyithia ngathĩti-inĩ ĩmwe ĩrĩa ĩheanĩte mwerekera na ĩgatarĩria watho ũrĩa ũkũhũthĩka nĩguo kũmenyera rũĩ rũrũ arĩ ruo kĩhumo kĩa rũĩ rwa Nairobi. Rũĩ rũrũ rũima Gĩtango rũsavĩte almost 100,000 people arĩa mabenefita direct na indirect, kuma mathi arĩa mamathaga irio iria ciarĩmwo, ngari iria ikuaga mĩrigo ĩyo. Ũguo nĩ manjĩrĩirie na manjĩrĩirie matũkorete tondũ manjĩrĩirie Nairobi. Ũguo megũka mambĩtĩte na faces, megũka mekĩte marutĩte ũhoro ũcio na faces, na contractor ũrĩa ũhetwo China Bridge nĩ manjĩrĩirie wĩra ũcio, magacoka makĩnyitanĩra na thirikari nene. County government tũkoria ĩkũ, Kiambu ĩra encroachwo ĩkũ, maikarĩte ha na twĩna marũrũ maingĩ mũno. Tigathiĩ na mũndũ othe na njĩra ĩmwe, thirikari nĩ ĩtige gũtũrehera mbara na njĩra ĩmwe, tondũ ta rĩu ũyũ nĩwe ũheaga wĩra, tũgoka gũcimbĩra nyeni ici tũgaitĩrĩria magacoka magĩkue maĩ matware Mathare na matware kũrĩa kũngĩ nĩkĩ. Rĩu arĩa othe mahutĩtio na marĩmaga na kũhũthĩra maĩ ma rũĩ rũrũ macemanĩtie nĩguo kũgeria gwĩcũrania makinya marĩa magũtacũkia kuona marĩ na guoya angĩkorwo watho ũrĩa mwandĩke nĩ ũgũkinyanĩrio maya gwĩkora mĩgũnda yao ĩtemetwo na njĩra ya gũtheria na kweherera rũĩ na mambie kwenderio maĩ marĩa matũire mahũthĩrĩte. Atĩ nĩ tũrĩhagio water permits, tũrĩhagĩre na ithuĩ no andũ aya marĩhaga twathiĩ twarĩma indo citũ twatwara thoko Nairobi kana Gĩkomba kana Wangigi, no tũrarĩha county government, no tũrarĩha taxes hĩndĩ ĩrĩa tũragũra bataraitha na equipment ciothe cia mĩgũnda, mĩberethi na matinga macio. Koguo nĩ tũgũkorwo tũhatĩrĩrio na njĩra nene, matingĩgĩtuĩtia ningĩ magoti macoke tondũ ĩkĩrĩ double taxation, matuĩtie ningĩ harĩa matũhingĩre maĩ marĩa tũrĩmaga namo. Ngwenda kũria atĩrĩrĩ, citũ tondũ itikũrĩkio gĩthomo moya maĩ, Ruto kana ũrĩa ũngĩ nĩ agũtuonia wĩra ũrĩa tũngĩruta. Rĩu marenda atongoria ao kumĩra na kũmateithĩrĩria nĩguo kĩrĩro kĩao kĩiguo, o mahonokerio mĩgũnda yao gwĩtahĩrwo na njĩra ya kũmenyera kĩhumo kĩa maĩ, o ũndũ ũmwe na kũgitĩra kwambia kũrĩhio igoti rĩa maĩ matũire mathererete rũĩ-inĩ na makĩria ũrĩmi wao ndũkae kũhukio harĩa monaga ũboco wao wa o mũthenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Karungubi Gabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.